Ngai wakoreka maundu motho ma utugi Jehova Ngai na nigera Jehova Ngai o Jehova Ngai wabangite twakoreka giki na riu Jehova Ngai bana itureke tukireka giki Jehova Ngai wa Israeli ndio wa gwiciria itura rĩrĩa tondu nothi Ngai wakorwo muririkana na meka maundu mega Ngai wakoreka maundu motho ma utugi Jehova Ngai na nigera Jehova Ngai o hindana mathaga ciria itura rĩrĩ Jehova Ngai turete itura rĩrĩ na thutha nĩ tũrathie na mbere Jehova Ngai wa Israeli ndio gũthura mũtongoria mwega Jehova Romo tuya tuko maiki muthamaki wa riri na wali kawe kwa kurira ugoco twari kwa kenjeria thini wali twa Yesu Kristo tumeomba hata tumeamini wapi sako na vigelegele kabla wapi sako na vigelegele itukwenda tutikwenda kumuiga muno tondu ni njui ni muhite ni riua inetigwa na tutikwenda kumuiga tukwenda no ni kwenda kuhoya kugweta undu uturekere tondu gavana ekwaritie tha ithano ekwenda gukorwo ha ani wega kugogo no turi ahurire thimo muno no ri andu aingi megukoretwo matakinyite na kuria muti tutikwenda kumuiga no ni wega gugikaribisha gavana haria turi ni muikarite thi wega tukaribishe gavana ni ukuya guoko iguru oyo guo oya imoko tukaribishe gavana oya imoko ni mwete oya itu ni mwaya sokia thutha ira gavana karibu oya ringi oya guo ekate sokia thutha wira MCA karibu na kwa sababu tuko na wageni wengine all the MCAs oya imoko ma sokia thutha mere atiriri ona nyu mwikuo kwita mheshimiwa na hane oturi aragiria no ni kwenda kugweta kuri andu mathikiriirie inoro rucine ni muiguire no kwaragia gathoni wa mucoba oigire atiriri aria mathikiriirie matondu ni thikiriirie arutire kiwona nenda kugoguo oigire Kiambu gavana uria wikuo gavana wa Matangi arutite wira biu neguo na ayo wega ni mokori ira yothe woni ciothe agawo matawa guothe uria igavana ruthi neguo oguo ni kuga ni twathuurire mundu uratuteithia na uroka guku neguo na ni wega kuga gavana andu aya mathigari ithiurukire guku ikimeraga atiriri umirai ona korwo mutiethambite muke uria muri mukuite idaitigua na waya moima othe matia kinya macani maria mugutuaga neguo tondu ni mwendete gavana neguo na tondu tutikwenda kumuiga ndimwihoe ri ndengere MCA aria ndagiko nini muno tondu ni gwakeri ni njui uria gucoka kuingira majority leader atakuja na no nguhoya muno ni undu wa kindu gitagwo introduction iyo ni njui tugwika briefly muno nigetha tune gavana nigetha turetie tunengerwo indo ni wega uguo mheshimiwa karibu sana hatuna picha. Okay, thank you muno. Andu aitu murega. Gavana witu majority leader MCA aria twina atungatiri na andu othe a executive andu aguku gwitu jemwe twende mugeithia murega tajera guoko uguo mwathani arogocwo. Thank you muno Your Excellency, karibu sana guku ni gituamba nuno rehana gavana we ndure mugeni na nigugucokeria ngatho muno ni tondu riria ngoretwo tukiaria nawe ngakwira ni ndenda gituamba thiini wa gituamba niyo i muico thiini wa Kiambu county na koguo Your Excellency riri tirita riaku ria mbere guka guku ni ukoretwo uyuka na nigugucokeria ngatho muno ni tondu riria ndakwira ni unjiguaga. Thank you wewe baba mwega na ni njui ni tuguthie kuraihu. Your Excellency tondienda wikara muno hena thoko ihaha na ndikwenda gucokeria ngatho ni undu wayo ino ndokire office ngikuhoya ngikwira andu aguku mathiaga Kamwangi kwa guthie kugura ku na Your Excellency kuma ha guthie Kamwangi ni 500 kuma ha Your Excellency guthie Gatukuyu ni 600 Your Excellency na koguo riria ndokire ngikwira horo ucio Your Excellency ngikwira andu aguku gwitu ndio maturagia andu akuria Kamwangi na ngikwira Your Excellency thiini wa Gituamba ward gutire thoko no ungithie Chania ward ni kuri thoko itagwo Kamwangi ungithie Mang'u ward ni kuri Gatukuyu
ũngĩthiĩ Gĩthogokoni nĩ kũrĩ thoko ĩtagwo Gakoe. Your Excellency, gũkũ gwitũ no kuo kũratigarĩrĩire thoko, na nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Your Excellency, nĩ ndokire na ngĩkwĩra niĩ ndĩ na thukuru nyingĩ mũno thĩinĩ wa Gĩtuamba ward. Thĩinĩ wa Gĩtuamba ward ĩna sub-location makĩria 14, Your Excellency, na twĩna thukuru makĩria ya 20 na no kuo ECD ikoragwo. Na Your Excellency, rĩrĩa ndokire nĩ watigĩrĩire na ũkĩhe irathi. Rĩu nĩ twakĩte irathi Mĩũgũ, nĩ twakĩte irathi kũrĩa Kanyoni, nĩ twakĩte irathi Maria-inĩ, nĩ twakĩte irathi kũndũ gwĩtagwo Ng'ethũ. Na Your Excellency, nĩ ũranjĩrire hena irathi ingĩ ta 10 ũkũwe. Nĩ ngũcokia ngatho. Your Excellency, ĩno nĩ ndemu ĩ haha ũrona haha, na maĩ maya Your Excellency mathambagĩrio handũ hetagwo Kariũha na maticokaga na thutha. Your Excellency, maĩ maya mathiaga kũnyuo Nairobi na kũrĩa Rũirũ. No Your Excellency, gũkũ andũ gũkũ gwitũ matinyuaga maĩ. Na rĩrĩa ndĩrokira Your Excellency, ngĩkwĩra nĩ ndĩrenda andũ a gũkũ matigĩre nĩ manyua maĩ Your Excellency. Na tũkiuga angĩkorwo ti damu ĩno tũkũhũthĩra, twake demu itũ harĩa Mĩũgũ ĩikũrũkie maĩ, andũ marĩme nayo na andũ manyue maĩ. Tondũ andũ aya Your Excellency ndaikirio thĩinĩ mĩeri 3 nĩ ũndũ wa demu ĩno Your Excellency. Ndaugĩte ndĩ gwakwo na andũ aya makanyitĩrĩra. Na Your Excellency, andũ a mũrĩmo ũrĩa makĩhe kura nĩ tondũ wa kũmatetera. Na Your Excellency, roho ũrĩa ndarĩ naguo ndĩ naguo na rĩu. Your Excellency, kĩrĩa ndĩroiga atĩ andũ matikũnyua maĩ arĩa me Rũirũ tũtanyuĩte maĩ, tondũ andũ a gũkũ gwitũ nĩ andũ mekĩo, nĩ andũ marĩmaga, na nĩ tũrabatara Your Excellency, thoko ĩno ĩ haha twambĩrĩria tũtigĩrĩre andũ aya nĩ marĩma nyanya, nĩ marĩma mboga, nĩ marĩma nyeni, nĩgetha tũtigĩrĩre tuone bata wa thoko gũkũ gwitũ. Kana itiguo andũ aitũ? Your Excellency, nĩ ngwenda gũkwĩra tu tondũ thoko ĩno nĩ twamĩaka na nĩ twarĩtie Your Excellency na tũgacira atĩ njĩra cia gũkũ, tondũ rĩu thoko ĩno nĩ twaka Your Excellency thĩinĩ wa Gĩtuamba ward Gatũndũ North, ũhoro wa bara Your Excellency, na nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ a Matala factory directors nĩ maima gũkũ Your Excellency, na nĩ mekũnjĩrĩte tondũ ward ĩno yakwa ndĩ mũrathime, ndĩna kahũa na ndĩna macani Your Excellency. Na andũ ana gũkũ rũgongo Your Excellency mekũnjĩrĩte tu marabatara maheo grader na maheo kamodi, nĩ maitaga mahiga Your Excellency. No ũgĩkĩmonera kamaramu rĩ Your Excellency, tondũ nĩwe mwene mbia rĩ Your Excellency rĩ, andũ aya andũ marere kamaramu kanini. Kana itigwo andũ aitũ? Your Excellency, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno tondũ rĩrĩa ndokire nĩ ũndũ wa thibitarĩ ĩno ya already nĩ cenjetie. Ta rĩu Your Excellency, ũngĩrũgama hau wone mabati nĩ merũ, tiles nĩ ciĩkĩrĩtwo ĩ haha mbere Your Excellency. No kĩrĩa tũtigarĩtie Your Excellency, na nĩgetha ciana cingĩhe nĩ kũhingũrĩrwo mataneti, tondũ mataneti Your Excellency ndĩyakĩtwo. Na koguo Your Excellency, nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũranjĩrire ũhoro ũcio nĩ mũthiru, na nĩ ũranjĩrire mataneti nĩ kũhingũrwo. Ũrĩrai gavana Rũĩ. Your Excellency, rĩrĩa twarĩ haha nĩ twaririe ũhoro wa polytechnic ĩno, na nĩ ũĩ polytechnic ĩ under county government. Na Your Excellency, kwĩna kothi gũkũ cithomagĩrwo, no nĩ ndonire nĩ kwagĩrĩire Your Excellency tũgĩe na driving school, tondũ ciana ici nĩ irabatara gwĩka kothi ya driving. Your Excellency, nĩ marenda kwĩruta gũtwara ngari. Aya ti ũguo Your Excellency, aya nĩ mathurire na makiumĩra na makiuga nĩ mũrĩma ona gwakwa kwarĩ andũ 20. Your Excellency, andũ aya na athuri aya no njende onao mamenye gũtwara ngari, matiathĩeka Mwangi Your Excellency. Na koguo no ngwĩhoe tondũ nĩ ũnjiguaga Your Excellency, niĩ ũguo ndari itarĩ kĩndũ Your Excellency, ndagũthaitha ũtigĩrĩre nĩ wateithia andũ aya, tondũ andũ aya nĩ ega mũno. Ta rĩu gũkũ gũtirĩ mũndũ marĩ macokia, no Your Excellency niĩ nĩ maranjokia twĩ nawe. Tondũ maũndũ marĩa ngũkorwo njĩkĩte Your Excellency, maũndũ marĩa ngũkorwo njĩkĩte Your Excellency, gũtirĩ mũndũ ũrĩ weka maũndũ ta macio. Na nĩ ngũcokia ngatho tondũ nĩ ũnjiguaga, na tondũ nĩwe mwene mbia na nĩ okire andũ aitũ. Ta rĩu hatakĩrĩ mũndũ ũtakũinũka na kanyamũ, na nĩ mwangenia atumia tondũ tuondo nĩ tuo ndĩrona twĩ tũingĩ.
Ndaro guo gavana andu ane makweterera, ni makwetereire muno na ni makuwi andu aya muno. Ndikwenda kwaria maundu mai gavana uyu mwaheire na mukindu makuriwe. Ndimwira nie ndie ndamucokeria. Na ndoigire ndikamucokeria na bara ya ruo ngaima nja. Kana itiguo tondu he undu mwanjirire nie njikarage handu ndehe na mbeca. Ithe mutio ndirathia maguru. Njoke riu nie nginjerere mbeca. Kande kerimu. Nie hana kagege nie. Ici mbeca. Ndorona thoko ya milioni 40. Ino ya mata ya kanyoni ithe ndirakuo. Kae tukwenda ki? Andu aitu tungienda ki? Koguo ni nguga gavana witu tondu ni gavana mwega ni aikubanga maundu. Ithu turaigire tutire na maundu ma siasa. Na nikio ndiraigire guku ndigwitikiria siasa thiini wa Gituamba ward. Andu mare siasa ngaimira bara na andu akore njikaga. Na koguo ria nguga ni ati miaka ino ya tigara etatu ino ni ya kuruta wira. Gavana niwe wina mbia kana tiguo? Acio angi niwe mena mbia marehe mbia cirute wi? Tiguo andu aitu. Ithuĩ turenda ki? Turenda maendeleo. Nie ni mwe ndiendete siasa nyingi na ndiendaga kwirumira mundu. Na koguo kire ngiuga ni ati tutigirire ni twateithia Gituamba nigetha ikure nigetha mugatwekura. No he kaundu kamwe ngirite ni mwana ke ungiite muno na your excellency mwana ke cio etagwo Cege. Na okaga ofisi gwakwa na ni ndihotaga kwandikana na your excellency Cege geithia gavana. Cege geithia gavana mundu uyu ni muthomu your excellency. Na mundu uyu etagwo Cege. Cege ukahaha andu aguku Gituamba ni mwe Cege. No mwende ayo wira ni gavana. Uyu Cege ni mumui. Ndari moko uyu. No Ngai ni amuhete ugi waha. Kana tiguo. Ngai no akuma indo ingi no akwe haki. Kana tiguo. Uyu Ngai akimuhete akamuma moko akamuheki. Na ni muthomu. No mwende ayo wira ni gavana. Na gavana uyu andikanaga. Niwe mwende thirikari. Haya, tayai moko nyone ni andu igana mangienda Cege. Torekei nyone atumia torekei nyone tondu yumugiaga ciana mundu ni abatarite. Good. Gavana uyu etagwo Cege ni wa guku gwitu na ni athomete koguo gwa kahinda gaka na gitio kinene ni ngucokia ngatho ni tondu wa MCA na njite majority leader coka haria Cege nigetha geithie gavana hau nigetha atigire nake ni aririria andu aria angi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thengio muno. Asanteni sana.